irikanira uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru magathukia maundu mundu akeyundu uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikanira uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire kwiririria Ngai muno na kumuturira na gutua matio mega na marumu guikara thiini wa kiugo kia Ngai na kugerera njira-ini cia Ngai ni njui ni ukoretwo wiho wega weekend irikitie guthira na ni ukoretwo umenyereirwo ni Ngai na ugakorwo ugitiritwo ni Ngai na ugakorwo uri na hinya na riri wa Ngai ona ni no guo ndari ndina thayo wa Ngai gikeno kia Ngai kugitirwo ni Ngai na kumenyererirwo ni Ngai na kuyuririrwo ni wega no tugi wa Ngai Jesu ni murithi mwega na ni mwathani ni njui ni urakoretwo na weekend njega ni rari na thayo ni rari na gikeno ni uhotanirwo ni Ngai na nikio muthenya wa umuthi twakorwo twi programu-ini ya mahoya ma hwaini nigetha tuigue uria Ngai witu atuhaririirie utungata-ini uyu na tuigue uria Ngai witu arenda tumenye na uria Ngai witu arenda tutaukwo Ngai amurathime muno na mwike wega mwe karibu sana aria mari mwena-ini wa fan page yakwa Facebook aria mari mwena-ini wa YouTube channel-ini ya Bishop John Githiri na aria mari mwena-ini wa Facebook ni Bishop John Githiri Ngai amurathime muno na mwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe no tugi wa Ngai witu ukorwo ri iguru rianyu na thayo wa Ngai witu ukorwo ri iguru rianyu ni thayo wa Ngai ni gikeno kia Ngai ni utugi wa Ngai ni wihokeku wa Ngai na tondu ni Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga karibuni sana mwena-ini wa Facebook mwena-ini wa YouTube mwena-ini wa fan page Ngai amurathime muno na mwike maundu mega ma utugi na tukorwo tugithikiriria na tugiukirio ciongi tugito ciongi nigetha tukorwo tugitwarana hamwe na inyui ndagika-ini ino na ithaa riri tukigua uria Ngai witu arenda tuigue na uria Ngai witu atuhaririirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno tutanathie na mbere ngwendaga tuhoe na nitukuhoithio ni mundu umwe hau nindamenya ni tukuhoithio ni mundu umwe kaneri na Ngai amurathime na mweke wega ona ndarikia kuhoya wona twaina rwimbo rumwe twacoka rwimbo-ini twaine rwimbo rumwe
Ngai witũ mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ kamũira rũgũthagathagwo ndarĩkia kũhoya na rwĩmbo rũu rwahũrwo nĩguo kũhũra thimũ 0799 211 211 nĩyo ya Theophilus TV online. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa harĩa Ngai witũ atwerekeirie. Nĩ ndĩretĩkia nĩ atumĩrĩirie wega-inĩ mũingĩ na nĩ egũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, na mbara ciothe na moritũ maingĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na nĩ egwĩka maũndũ mega ũtugi-inĩ wake. Ũguo Ngai amũrathime, rekei tũhoe nĩgetha tũcoke tũigue rwĩmbo. Hangĩkorwo he mũndũ wĩharĩrĩirie mũno kũhũra thimũ, ũhũre thimũ 0799 211 211 no nĩ thutha wa rwĩmbo nĩgetha nawe ũtũhoere, ũtũrathime, warie kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Thayũ waku nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki, ona hinya waku no mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno mũthamaki wa thamaki. Watwĩhokera mũthenya ũyũ mathaa maya nĩgetha tuge wĩ Ngai, na tũkwambararie mũno na tũnenehie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Tũkũgocaga gũkũ mũhuro wa riũa nĩ tondũ nĩ tũkwendete. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtheria kĩndũ gĩothe gĩ gũkũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ngĩtheria na ngĩamũra mũndũ wothe twĩ nake thĩinĩ wa studio na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma ndaimono. Ngĩregana na magongona mothe ma Shaitani. Ngĩmomora wĩra wothe wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndeganĩte na mahinya mogo na ũragũri, ngaregana na mahinya mago na ganga, ngaregana na mahinya ma hoi mĩhianano, ngaregana na mahinya mothe ma Freemasons, ngaregana na mahinya mothe ma Illuminati, ngaregana na mahinya mothe marĩa mambaragia ngai cia Bali. Ngeyohithania na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ona ngambararia kĩgongona kĩa Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũroigire wĩra nĩ warĩka mũtharaba igũrũ, arakinyangĩrĩria ndaimono ciothe na aracitoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa mwathani wakwa ndeganĩte na hinya wothe wa arogi, ngaregana na hinya wothe wa hoi mĩhianano, ngaregana na hinya wothe wa diviners, na ngaregana na hinya wa arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Ngaria kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngetĩkia Ngai witũ e muoyo na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngetĩkia Ngai witũ nĩ mũhotani na Ngai witũ nĩ arĩ thayũ. Gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ kĩonekane ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra. Thayũ wa Ngai witũ nĩ ũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa tũraikara tũkiugaga Ngai nĩ Ngai. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mũrĩithi mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa weekend ĩyo ĩrĩkĩtie gũthira, ĩthirĩte twĩ nawe na twĩ na thayũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra. Ndenengerana moko-inĩ maku kiumia-inĩ gĩkĩ mwathani, ngĩhoya ũtugi waku na ũnene waku, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ hekarũ yaku mwathani, ũthambie ũũtherie. Meciria maya makwa mwathani ndikwenda gwĩciria na gũthugunda o maũndũ ma ũũru na ma waganu. Rũrĩmĩ rũrũ reke njarie o maũndũ marĩa ũkwenda njarĩrie kĩgongona gĩkĩ, na marĩa ũkwenda njarĩrie ndwa yaku mwathani, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na Facebook, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa online ya Theophilus TV. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ hamwe nawe, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ngĩkwĩra ũtũthererie nginya macini ciothe twĩ nacio. Tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ rĩera nĩ rĩaku. Na nĩrĩo tũkũhũthĩra kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩrĩo tũkũhũthĩra kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Na nĩrĩo tũkũhũthĩra kuga aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩrĩo tũkũhũthĩra kuga Jesu nĩ atoranĩtie. Nĩrĩo tũkũhũthĩra kuga Ngai witũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa tũhotithie no tũhe gwĩtĩkĩrĩka. Twanengerana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV online moko-inĩ maku. Twahoya wĩtĩkĩre gũtũhe beba ũtungata-inĩ ũyũ. Wĩtĩkĩre gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra kũrĩ mbara ciothe, kũrĩ arĩa mendaga kũng'aũrania na gũtirũria wĩra waku, kũrĩ arĩa mendaga kwĩgwatĩra wĩra waku na hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩ arĩa mendaga gũthũkia twĩtigithũkanĩtie nao, haraganĩtie mĩcemanio
yothe ngĩtũnganwo, mĩcemanio yothe ngĩikarĩrwo thĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe mũthamaki wa thamaki, ndĩmĩharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo, njĩtĩtie hinya na wathani ũrĩa ũhete, nĩgetha haraganie mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na haraganie mĩbango yothe ya Saitani na andũ ake, tondũ Saitani nĩwe ũharaganagia wĩra waku. Saitani na andũ ake nĩo maharaganagia wĩra waku, no andũ aku nĩ gũtirĩrĩra matiragĩrĩra, andũ aku nĩ kũnyitĩrĩra manyitagĩrĩra, no Saitani na andũ ake nĩ gũthũkia mathũkagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũnene wa nene. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ũngeretie, nĩ tondũ wa kũrĩa ũnginyĩtie, ona nĩ tondũ wa kũrĩa ũnjerekeirie. Ndĩrakũgoca nĩ tondũ wa kũhe andũ a gũkorwo meyoneire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, marĩ erĩ kana atatũ mũthamaki wa thamaki me guoko-inĩ gwaku. Ũrĩa tũkwaria na ũrĩa tũkũiguanĩra nao, ũguo nĩguo gũkũhinga Mwathani. Arĩa tũkuoha, kĩrĩa nguohora nĩ gĩkuohoka, kĩrĩa ngũtheria nĩ ũgũtheria, na kĩrĩa ngwamũra nĩ ũkwamũra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, korwo rĩ Ngai witũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ tũkwenda bĩba yaku. Muthenya wa mũthĩ Jumatatũ ĩno, muthenya wa kerĩ no tũgũkũbatara, wa gatatũ no tũkenda gũkuona, wa kana na wa gatano ci moko-inĩ maku, ona Juma tabarĩra-inĩ ya ũira wa ma na kĩgoco ci moko-inĩ maku. Twetereire gũkuona ta Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakũhoya ũhe bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ndanyiha mũno Mwathani ngĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na we nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia. Arĩa arwaru nĩ mekũhona, arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, arĩa marĩ mĩnyamarĩko-inĩ nĩ mekũnyamarĩrwo, arĩa ahinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndeiga moko-inĩ maku njũĩ we nĩwe Ngai wakwa na nĩwe gĩkeno gĩakwa, na we nĩwe thayũ wakwa maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Mwathani gwathani kahotwo, nĩngoma rũgendo-inĩ, nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere, igacoka gwa Saitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno, nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio, nĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesu witũ. Nĩagoka na mũmenye, tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo, ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo, tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana, nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru.
rĩngĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere nigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Hallelujah. Mwathani igua ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Bishop John Gĩthirĩ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, nawe nĩ wega nĩ tondũ wa kũrũthikĩrĩria na nyĩmbo icio irio na skiza chord. Ũguo no wega gũkorwo ũgĩcigaya na ũkĩoya skiza chord. Nĩ ndĩramenya kwĩ hĩndĩ gũkinya njenga tũbangĩre ciothe ũrĩa ihana rwĩmbo na skiza chord rwĩmbo na skiza chord, na ndiretekia maũndũ mothe nĩ megũka wega. Nĩ tũgwetagĩrĩra thimũ tũigue kana hihi nĩ kũrĩ mũndũ wĩ online ũrahũra thimũ nĩgetha tũthiĩ na mbere, na namba itũ ya thimũ nĩ 0799211211 0799211211 nĩyo namba ya Theophilus TV online, na nĩyo namba ĩrĩa Ngai atũhete ihinda rĩrĩ. Ũguo ũngĩhũra thimũ nĩ ũkwaranĩria na ithuĩ, na tũkoragwo tũrĩ ho mwena-inĩ wa Facebook, mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo WhatsApp. Ũngĩhũra thimũ na video call ya WhatsApp no tũgũkuona, na ndiretekia Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩramenya andũ no marethagathaga kũhũra, na ndiretekia Ngai witũ no mũtugi. Twambe tũingĩre mwena-inĩ wa fan page yakwa harĩ ũguo nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩthomaga message na tũkĩonaga andũ arĩa manyitĩtwo ũgeni na arĩa maingĩrĩte, nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Phyllis wa Kabuku. Ngai akũrathime mũno Phyllis, na Ngai agwĩke wega. Halo halo halo. Nĩ arega ndiramenya kana nĩ mwena waku wĩna thĩna wa network kana nĩ mwena witũ, no mũgũikara mũkĩgeragia nĩgetha tũthiĩ na mbere. Phyllis Kabuku nĩ ndakuona. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jane Koikai akoiga thank you Lord for this great evening. Ngai akũrathime mũno Jane Koikai na gwĩke maũndũ mega na gũtoranĩrie, na ndĩrĩgĩte kũnjarĩria no nĩ mũthĩ ngũthia message ciaku through Jane Koikai, na ndakĩona Ngai no ahotanĩte na no areka maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Cikũ Njoroge twĩ mwena-inĩ wa fan page yakwa mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai witũ amũrathime mũno arĩa maraikĩte page ĩyo na arĩa makoretwo me thĩinĩ wayo na arĩa makoretwo makĩbuata. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo SY9 ũkoiga amen amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Jane Koikai ũkoiga amen amen amen. Ngai agũtoranĩrie mũno mwarĩ wa ithe witũ na Ngai akũhotanĩre. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Margaret Njambi ũkoiga Jehova Ngai arogocwo mũno nĩgũtũgomithania hwainĩ ũngĩ ti kawaida, si kawaida wapendwa. nĩ guoko kwa Ngai, nĩ guoko kwa mũtũmbi. Ngai arogocwo mũno Margaret Njambi nĩ tondũ wa revelation iyo, ti kawaida, si kawaida, nĩ guoko kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, na Ngai witũ arogocwo mũno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Margaret Wangari ũkoiga good evening and praise God, amen. Margaret Wangari nĩ tũiga amen nene, tumesema big amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega Margaret Wangari na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Michael David King tuned and following, amen. Ngai akũrathime mũno Michael David King, twĩ hamwe mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Maggie Mex, praise God online church, happy
to hear God's na ndirona wega njenga kuria ndiramenya kana ni maitho makwa makiri na thina kana ni atia Ngai witu no mwihokeku Megmegs Ngai akurathime please to hear God's counsel amen Ngai akurathime muno na gwike wega twina mundu gwitwo Ketiwaji. Praise God Bishop and Theophilus TV online members. Amen. Katiwaji ni twageithika muno, Ngai witu arogocwo muno na aroneneha muno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muru wa Ngai uria wi iguru muno. Hau ni gucokanire maracokanire na mundu gwitwo Siku. Susan Muiruri ni ndakuona Ngai akurathime na gwike maundu mega. Twina mundu gwitwo Siku Njoroge Ngai akurathime. Stephen Kiai, Theophilus Church. Good evening Daddy and the team. Salimia Ruben, Kus, Reverend. Ruben ni wageithio, Ruben my brother-in-law, Kus ni kama niece na Reverend ni my wife. Ngai amurathime muno na mwike wega. Na murathime muno mwe haria muri na ni mwageithio ni mundu gwitwo Stephen Kiai ari kuria thiini wa itura ria Naikuru. Na ni ndonire ni mwarutira wira mwega thima Pastor Stephen ndo style ya bica. No Ngai ni ari guteithia. Ngai witu akurathime muno. Mirekeiro ni ndaroraga uria murahurwo bica. Mirekeiro Ngai akurathime na gwike maundu mega. Uroiga niguo Ngai. Twina mundu gwitwo Gathoni Mwangi. Kwambuka Ngai akurathime muno koiga wi tuned. Jen Koikai niguo Ngai mwathani arogocwo muno. Sera wa Irimu. Yes Lord Ngai akurathime muno. Mirekeiro koiga amen. Ketiwaji ukoiga niguo Ngai mwega na mutugi amen. Ngai akurathime muno. Ngai akurathime. Selmithi wa maitha Ngai akumio. Thengio kwi Ngai ni gutukinyaniria hwaini ungi. Ngai akurathime muno Selmith na gwike maundu mega. Nice Hope Mushili ni ndakuona ukoiga wi tuned. Good evening Bishop and all brethren of Christ. Praise God, another new week to hear from Lord. Amen. Nema ni ihinda riria Ngai ahaririirie kiumia giki nigetha tuigue na tumenye uria Ngai witu arenda na nigetha tuikare mubango-ini wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ajineta Mburu ukoiga mwendeia represented geithania mwena ucio wa ndeia muno na Ngai agwike maundu mega. Na mundu gwitwo Susan Mukuhi ukoiga yes Lord ni ndakuona muno. Margaret Wangari ni ndakuona Ngai akurathime na gwike wega. David Gatei ni ndakuona ukoiga amen. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega ma utugi. Tucoke mwena-ini uyu ungi wa YouTube tombe tukinya hau David Gatei na Susan Muiruri ni tondu ni tugucoka tucokererie uhoro-ini wa news hindi wa message hindi ingi. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Andu aria mari fan page-ini yakwa Ngai amurathime muno na mutwaranirio ni Ngai na muikare kiugo-ini kia Ngai. Mwena-ini uyu ungi wa kindu gigwitwo YouTube channel-ini yakwa ya YouTube mwena-ini wa YouTube twina mundu gwitwo Eileen Joseph tuned from Saudi Arabia. Amen. Eileen Joseph Ngai akurathime na gwike maundu mega ma utugi uri bururi wa Saudi Arabia. Melilobi, praise God. Good evening team and our bishop. Karibuni sana. We hear from the Lord. Amen. Amen. Melilobi Ngai akurathime na gwike maundu mega ma utugi. Rekei tuigue kuma kuri Ngai na tweterere kuma kuri Ngai. Twina mundu gwitwo God's child ukoiga amen. God bless you bishop and members tukiigua kiugo God child uri mwena wa Ireland. Ngai amurathime muno na gwike maundu mega uri bururi-ini ucio na Ngai akuhotanire. Miri wa Rui ukoiga wi tuned. Ngai akurathime muno. Miri wa Rui Pilis wa Kapuku ukoiga wi present. Ngai akurathime na gwike maundu mega ma utugi. Janet Bogo ukoiga karibu bishop. Ngai akuhuthire. Amen. Ngai witu uroigua no hingie ni tondu we niwe uhuthagira no tuhuthagira ta kindu giaku kia wira. Huthira ta kindu giaku kia wira nigetha kiria kinyitetwo migwate ni ndaimono gituike gia kurekio thiini wa ritwa ria Jesu. Piles Kafuku kuiga tuned. Karibu bishop. Amen. Ona nywe karibuni sana. Ngai amwike maundu mega ma utugi. Margaret Chuma ukoiga praise the Lord. Karibu bishop. Amen. Margaret Chuma Ngai akurathime muno. Ona we karibu nigetha tunyitanire utungata uyu. Ndingihota gutungata ndi nyiki utariho Margaret Chuma. Ndingihota gutungata utariho Piles wa Kafuku. Ndingihota gutungata ho utariho Haroni Kamau. Na nikio roiga thank God for another day. Na mahoya ma hwaini na bishop pamwe na members Theophilus
online TV. Ngai amurathime muno. Tutingihota ndungihota gutungata wi wiki na ndingihota gutungata ndi nyiki. Nikio turanyitithania utungata uyu nie nawe Haruni Kamau na mundu gwitwo Julia Wainaina akiuga amen amen, na mundu gwitwo Jane Muriuki akiuga karibu Bishop uturehere kiugo kia hwaini uyu, na Ngai akohithe thu itikana kuone. Ngai hitha thu itikana nyone na itikanae gutua itunda ritari riru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitureganite na uhoro wa premature death thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Jane Muriuki ni ndaigua guo. Teresa Musume ukoiga praise God. Online viewers karibuni wote tusikie neno. Amen. Teresa Musume Ngai akurathime na gwike maundu mega matha na ma utugi. Jane Macharia ukoiga welcome Bishop. Ngai akurathime muno Jane Macharia na gutoranirie maundu ine mothe na wega no tugi wa Ngai ikorwo ire iguru riaku. God child ukiuga amen. Beatrice Ngugi ukoiga amen amen amen. Miro Harui ukoiga amen and amen. Naomi Mso ukoiga amen. Jane Macharia no kugoca. Mary Lobby amen and amen. Tuda mundu gwitwo Magdalene wangu yukoiga mwathani agocwo Bishop hamwe na kanitha wothe wa Theophilus online. Ndoka ngoro yakwa inyoteire kuigua kiugo kia Ngai. Amen. Eterera kuma kuri Ngai na weterere kigogo kuma kigogona-ini kia Ngai gia Theophilus TV online. Kiria Ngai witu twihokeire ihinda-ini riri na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Twina mundu gwitwo Jimmy James, Apostle James. Ngai akurathime mwathani Jesu agocwo hwaini mwega tuned. Ucio ni muthuri wa Pastor Grace. Ngai akurathime muno Jimmy James, no tugeithirie Pastor Grace muno. Ni twari nake Saturday kigoco-ini na Ngai witu arohe wogoci muno. Twina mundu gwitwo Samuel Gitau ukoiga amen amen. Twi hamwe muno. Magdalene wangu ino kugoca Samuel Gitau. Ani Wanjiru Ngai witu ahithe Ngai witu ahithe kiugo giake na ndungata ya Ngai thakame-ini yake. Amen. Niguo fiu Ani Wanjiru Ngai ni ahithe na akuhithe thiini wa ritwa ria Jesu. Neno thakame ithambagia na igatheria na ndiri giko itigagia. Lucy wa Ngai ukoiga glory to God new week. Amen. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. The EHT praise God Bishop. Amen. Ngai akurathime muno na gwike wega na gutoranire blessed grace. Praise God Bishop and church. I'm late. Ducereirwo muno mworo ithe witu blessed grace na Ngai akurathime muno na gwike maundu mega ma utugi. Twina mundu gwitwo Naomi Muso Bishop. Praise God. Amen. Ngai akurathime muno Naomi Muso. Rebecca wa Moira praise Jesus Bishop. Ready to hear from our God. Amen. Pastor Rebecca Ngai akurathime na gwike maundu mega ma utugi na tha cia Ngai korwo iguru riaku. Tabitabi ukoiga tuned kimni kiriko Mama Elaine tuned Mama Elaine tuned and God bless Theophilus. Amen. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Francis Maina thanks Bishop keep fire burning. Pastor Maina Thika Theophilus nucio ni pastor witu wa kanitha wa Theophilus church kuria Thika. Ngai akurathime muno ndungata ya Ngai Pastor Maina na gwiciria ni ugithondekire baji ya manager witu mweru thiini wa Theophilus TV online. Ngai agikurathime muno na gwike maundu mega. Joki wa Habo ukoiga we tuned. Anisia Jeru ukoiga we tuned. Blessed Lady, praise God Bishop, glory and honor to God for giving us this opportunity to be together here at the church without walls. Tuned from Juja. Niguo Blessed Lady Ngai akurathime muno na gwike wega na ni wega ni tondu ihinda riu Ngai atuhete ti undu wa kawaida thiini wa ritwa ria Jesu. Blessed Grace ukoiga amen. Miriam Mwangi ukoiga good evening Bishop, God is faithful. Joshua verse 5 no one will be able 19 stand against you all the days of your life. Amen. Ngai akurathime muno tondu wa kiukiu kia Joshua verse 5 ndinamenya kana ni Joshua 5 verse 5 na Ngai witu akurathime muno ni tondu wa verse ya Bible na Ngai agutoranirie muno na gwike maundu mega ma utugi. Miriam Mwangi no athokera wega ni Joshua 1 verse 5. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega ni ngorora kiugo kiu ni giakwa ndathikiriria wega no ria athomaga Joshua 1 guthii uguo nginya kurikiriria
haria thiririire ni ndamenya yo ni ndumiriri yakwa. Jane Muthoni, Ngai akurathime muno. Jane Muthoni, na Ngai amwike maundu mega ma utugi, na ni wega guikara kiugo-ini kia Ngai na kwirigirira Ngai. Tumaka hau twakinye hari Jane Muthoni nigetha tuthie na mbere na nigetha tumenye wega uria Ngai witu atuhaririirie muthenya wa umuthi. Gladys Munyiri no thaku no kiuga amen, na ndiretikia twakinya hau Gladys Munyiri mwena-ini wa YouTube. Karibu sana mitambo-ini ya Theophilus TV online. Mitambo-ini ya Theophilus TV online ni kigongona kiria kihaririirio ni Ngai wa matu-ini nigetha gikorwo gikirithia na gikinyuithia ruru rwa Jesu Kristo ruria rubataranitie matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. No ndona George Masalia, glory to God for a new week. Ngai akurathime. Ni ndona mundu ugwitwo Lostabe wa Ngui, praise God brethren, ugai ameni, na Ngai amurathime muno muno na muhotanire thiini wa ritwa ria Jesu. Twikiriro rwimbo uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thi uthamaki-ini wa Ngai. Hafiria thecwo na ruhiu ni Kaini akiuragwo. Ngai witu amurathime muno. Mwitikire tugoce hamwe, tuine hamwe, na ndiretikia Ngai witu ni eguturathima na ni egutwika maundu mega. Karibu Mr. Jenga. Hafiria thecwo na ruhiu ni Kaini akiuragwo. Dunia nyarire kire ngoro agiaka thamina. Yarike muona kia mai mao akiruta. Igongona ria guthaitha Jehova ni ukena. Uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thi. Uthamaki-ini wa iguru Jerusalemu njeru. Urathimithie nduriri ciothe ni Iburaimu. Nake nianire mathina bururi wa Kanani. Akienda kuruta mwana wake atuike igongona. Jehova muonie ndurume Iburaimu agikena. Uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thi. Uthamaki-ini wa iguru Jerusalemu njeru. Andu marutwo Misiri ni uhoti wa Jehova. Na makinya iria itune mona marumirirwo. Aria mari ngoro uthu makinegenia Musa. Jehova maringie rui magicoka gukena. Uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thi. Uthamaki-ini wa iguru Jerusalemu njeru. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio. Mwaki-ini makiuota ni makenire muno. Danieli aikio irima rina miruthi akimiota. Rucini akiroka kuma na gikeno kinene. Uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thi. Uthamaki-ini wa iguru Jerusalemu njeru. Aturume niathaithire Jehova mwitikirie. Maurane na Saitani atuike wa igongona. Agitembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame. Na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-ini wa igũrũ Jerusalemu njeru. Hafiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akiuragwo. Dunia nyarirĩkire ngoro agĩaka thamina. Yarĩke kĩmũhonokia
mai mahwa kiruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Amen, amen, amen. Ati uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thi uthamaki-inĩ wa Jesu witũ nĩ gũgakorwo na gĩkeno mũno nĩ njamba iria ciothe igatorania. Ndiretĩkia wĩ njamba ĩmwe ya iria igatorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona niĩ nĩ ndiretĩkia nĩ ngũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na tũhande nginya kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩrĩa gĩgũtũra kĩrĩagĩrwo kĩnyuagĩrwo nĩ nginya njiarwa na njiarwa, kĩgongona gĩtegũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno. Wĩ karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arandeithia ũhoro wa kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri 6 twambĩrĩrie mwe programu-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twambĩrĩrie mwe tũthiĩ kahora na tondũ nĩ ndaihu na nĩ nene tũthiĩ tũgĩthomaga kahora na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgũtaũkwo. Mũthenya kiumia gĩkĩ ndĩrenda tũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na program ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thimu itũ nĩ menya kĩgongona gĩa kwanyu, menya kĩgongona gĩa kwanyu. Na warĩkia kũmenya kĩgongona gĩa kwanyu nĩ ũkũhota gũgĩkararia na gũkĩorota, nĩ ũkũhota gũkiunanga na kwĩhanda wega. Na wamenya kĩgongona gĩa kwanyu, tondũ kĩgongona gĩa kwa mũndũ nĩ kĩgiaga mũndũ na nĩ kĩrekaga mũndũ ambatĩre, nĩ kĩrekaga itirĩ thoni kĩgongona o ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhandĩtwo gũtimakanagia. Nĩ kĩrekaga mũndũ ambatĩre gĩtirĩ thoni, gĩgĩkũigĩra ngathĩ ũkahaica wakinya harĩa gacũmbĩrĩ gĩkeheria ngathĩ gĩgakwĩrorera o kĩgwa. Ngai witũ arotũteithia tũmenye o mũndũ amenye kĩgongona gĩa kwao. Na wamenya kĩgongona gĩa kwanyu nĩ ndĩretĩkia kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩa kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo, tondũ wetĩkĩra na niĩ ndetĩkĩra nĩ tũkuohoka igongona-inĩ cia gwitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ igongona ciĩho ikoragwo ciĩna ũritũ mũno na ikoragwo ciĩna mathĩna maingĩ mũno, mamwe ma marĩa tũkũgweta na mamwe ma marĩa me magigi mũno na me mathĩna maingĩ mũno. Na ndiretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ndahoya ũhotithie na ũhithe thakame-inĩ yaku, tondũ ti andũ aingĩ mendaga kũrutwo ũhoro wa magongona makwao, tondũ andũ angĩ nĩ atongu mũno, me thirikari-inĩ, mena itĩ nene mũno, no itĩ icio macikarĩire ona ũndũ wa magongona. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ gavana mũgima kana nĩ seneta mũgima kana MP mũgima kana MCA nĩ ekumagara athiĩ akarongorie ngai cia mĩhianano nĩgetha ariteini kana anyitũkie gĩtĩ na arathiĩ gũgĩcaria na njĩra ya ũhoi wa mĩhianano. No nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai ũngĩtuĩria kĩhumo kĩa mũndũ ũcio. Nĩ ũkoraga ithe arĩ mũrogi, cũwe arĩ mũrogi, tatawe arĩ mũrogi, na kĩrĩa marĩaga na manyuaga nĩ kĩorogi-inĩ, nĩ kĩogo-inĩ na ũragũri-inĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga muone twĩna mathĩna maingĩ ũguo nginya bũrũri-inĩ nĩ gũtongorio nĩ andũ mena igongona cia ũhoi wa mĩhianano, andũ marereirwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano, makĩrega gũkonyerwo igongona ici cia mĩhianano, makĩrega kũmomorerwo igongona ici cia mĩhianano nĩgetha mekũre thĩinĩ wacio mahote kũrũgama wega na magũrũ mao. Nĩkĩo kĩratũma wone kũrĩ na thĩna ũguo bũrũri-inĩ, tondũ angĩ maciarĩtwo igongona-inĩ cia ũici mũritũ, ũici-inĩ mũrũmu mũno wa mĩgũnda wa indo cia bũrũri wa maũndũ matiganĩte. Ũtuĩrie kana cũguo nĩ aiyaga mbũri kana nĩ aiyaga thani ciene rĩrĩa twĩ iruga-inĩ kana thaburia ciene, kana gukaguo nĩ andũ arĩa metagwo thĩinĩ wa iruga-inĩ, ũgakora ikirie mara gambuti-inĩ kana hithire-inĩ na haha ũguo kabuti-inĩ. Roho ũcio wa ũici rĩu ũgagĩũka wambararĩte na ũkambarara na njĩra nene
muno ugakinyirira nginya ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana na no ngumuthomithia kiria gitumaga kiugo kia Ngai kiarie uhoro wa ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana na ningukwira haria fourth generation ithiragira na haria first generation yambagiriria nwaigua wateithika ningukena tondu ni ukuhota kwiruta na gwithara uge ningukararia kigongona giki gia gwitu ninguma kioho-ini giki gia gwitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na andu aya ni mathiaga uguo magatake chance magakoragwo ni matherema muno na ni maneneha muno no Ngai ndamakagio ni refueri andu aya makinya tondu kigongona kiu kia magira kimang'auranagia muthenya barigici ni kuri andu manaciarwo ukaigua ni kuri andu maciarwo manyitite mbugu ni kuri andu manaciarwo na thakame moko andu acio mehokagirwo na bururi-ini wa Kenya kuri o mekuo na nikio gitumaga ukore ni kuri mutongoria ungitongoria thakame no nginya eitike thiini wa county ciganona nigetha mundu ucio akorwe na giti nigetha mundu ucio akorwe agaceirio thamaki-ini tondu mundu uyu ringi aciaritwo anyitite thakame kana aciaritwo anyitite mbugu maundu macio iguru rieru ni rigututhomithia roho wa Ngai ni ekuhe utauku na he umenyo nigetha unyite no taukwo ni atia ndiroiga umenye kigongona kiria wi thiini wakio no umenye kigongona kiria twi thiini wakio ona thiini wa itura riaku umenye kigongona kiria githamakaga kuo na wamenya kigongona gia kwanyu Ngai witu ni eguguteithia Ngai witu ni egugukura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nikio gitumaga wone ni kuri andu angi atunyani muno na ni kuri andu angi aici muno na muici gutimakanagia ni muici wa milioni kana ni muici wa sukari kilo imwe muici ni muici na riu gatagati-ini ka maundu maya mothe ni ngwenda roho wa Ngai andeithie na roho wa Ngai aguteithie na akuhe utauku nigetha umenye kigongona gia kwanyu no wamenya kigongona gia kwanyu wirute thiini wa kigongona-ini giki uge ni nyonete maundu maya meri matatu na hinya wa Ngai witu ni ukuonekana ririkana athuri atene nio marugaga njohi na ruhia ni ruri hinya muingi muno no thamaki wa ruhia ni uri hinya muingi muno kuma haria hari Samueli guka hari mundu ugwitwo Saulu na nginya hari mundu ugwitwo Daudi gutire muthamaki ungi waitiririo maguta ni Samueli aitiririe thamaki eri tu maguta no gatagati-ini ga thamaki acieri maturaga na bara maturaga na ngucanio umwe aturaga atengeretie uri ungi no ihinda ni riakinyire uthamaki wa Saulu ukiharagana Ngai uyu ni Ngai njitikitie na Ngai ngwaria uhoro wake Ngai utacenjagia na utagarurukaga ngikwira menya kigongona giaku kwa gukorwo kwanyu ni kuo miratina yatunganaga na ni kuo ihembe cia uki ciatwaragwo na ni kuo kwarugagirwo njohi ya muratina na riu athuri acio ni maikaraga thi marigiceirie handu hau rungu rwa kamuti kau ke hau kanyu ni urakona ni ukuona gukanywa gika maundu ta macio na riria manyua njohi ni mambaga guita makoiga maraitira ngomi iria ciakuire macio ni magongona mohoi wa mihianano macio ni magongona mohoi wa ndaimono tondu ona itie kinyuo na mai ona mai ma kiguo itinyuaga ngomi icio ona mai ma mbura itinyuaga ngomi icio uguo to njohi ino ithondeketwo na moko ma mundu cigutwika ya kunyuo no Ngai ni mwihokeku tondu ni hari ciugo athuri acio maragia na ciugo iria maragia makoiga atiriri ati njohi ndikanathame mucii uyu tene na tene njohi iyo niwe iratuma ciana citu ikome mitaro njohi iyo niwe iratuma ciana citu inyue nginya ndawa cia kurebia tondu kwanyu ni kuri mugambo na ni kuri kigongona kiahanditwo kuo kia njohi na nikio ndirenda tumenye uhoro wakio hwaini wa muthenya wa umuthi itegwitigira na itekumakio ni mundu na itari mundu ngwenda gwitigira kana ukunguoyohia ni tondu hinya wa Ngai uri iguru riakwa nigetha njarie mugambo wa Ngai uri utegucenjia kana utekugaruruka andu a Ngai na ruciaro ruru no nginya rungiohoka rwakorwo ruohetwo ni uriu ni ukuohoka rwakorwo ruohetwo ni umaraniro ukuohoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wathie mabururi-ini ma nanja andu aria maikaraga mabururi-ini ma USA muthikiririe wega na munyite wega ona aria maikaraga mabururi ma UK na mabururi macio tukionaga nimo me iguru muno thiku icio na ta mahinda maria kurahingitwo ni undu wa COVID-19 andu acio magiaga na pate thiini wa mucii magatungana makiria na makinyua na gukonaga biu biu ni kuria mararia na kunyua maranyua na njohi iyo makamenyua muno na makameita thi ati ni ya guitira ngomi icio ni ndaimono na ni ndaimono maita ndaimono ndirenda gutharuruka
gũthũkania mwako wothe wakĩtwo igũrũ rĩa ciana citũ, mwako wothe wakĩtwo igũrũ ritũ, magongona mothe marũgamĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wĩhokete kũhe ngoma iria ciakuire nyama cia ngoma tũtikũrĩa, ndaimono tũtigũcithĩnjĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magongona mothe mararutwo atĩ nĩ makũhorohia kana nĩ magũcokia rũĩ mũkaro, rũĩ nĩ ruorire tene na rũtiĩcoka nĩ tondũ wa njohi gũitĩrwo ngomi, rũtiĩcoka nĩ tondũ wa nyama icio gũgĩteangwo kana gũgĩkũrĩa igũgĩkwo, rũĩ rũracoka mũkaro nĩ tondũ wa andũ gwĩtigĩra Ngai na kwenda Ngai wa Isiraeli, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ mũno, nĩ ũndũ ũkũbatara mahoya maingĩ mũno nĩgetha Ngai witũ etĩkĩre gũkũra kĩrĩa kĩohetwo nĩ magongona ma kĩhumo gĩa gwaku, magongona ma kĩhumo gĩa kwanyu. Menya kĩgongona gĩa kwanyu, na wakĩmenya na wagĩtaũkwo wĩtĩkĩre kuma thĩinĩ wakĩo. Nĩ kũrĩ kĩgongona nakĩo kĩngĩ kĩhandaga thĩinĩ wa mĩrimũ, na kĩgongona gĩkĩ nakĩo kĩhandaga thĩinĩ wa mĩrimũ nĩ athuri arĩa mathiaga ithaka-inĩ, ũgakoraga mararĩa mbũri ciene, magaita thakame mbũri ciene ciao ciĩrũru nĩ kũrĩa irarĩa, no mbũri ĩngĩ ũkaya mũgeni ũguo ĩtukanie, ũgakora mũthuri ũcio nĩ athĩnja mbũri na nĩ aita thakame na nĩ arĩa tondũ ti yake. Ona mbũri ĩngĩ arĩire kiugũ-inĩ gĩake, ũgakoraga nĩ andũ arĩa matendaga gũcokia indo ciene. Ngai witũ nĩ egũtũhe ũtaũku na tũmenye gũtunywo gũkũ tũratunywo nĩkĩ, indo citũ irorĩra moko-inĩ maitũ nĩkĩ. Tuĩria kĩhumo gĩaku na ũmenye kĩgongona gĩa kwanyu, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na Ngai nĩ egũtũkũra, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe tũkĩingĩra ũrutani-inĩ ũyũ wa kiumia gĩkĩ. Na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na wĩ hamwe naniĩ na niĩ ndĩ hamwe nawe, na tũhoe mũno nĩgetha Ngai atũhe matũ ma kũigua na maitho ma kuona na tũtuĩke a gũcenjia na tuorote ihumo ici citũ, tuorote kĩhumo gitũ, twĩtigithũkanie nakĩo nĩgetha tũhote gũtungata ũtungata wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtiramakania ndũmĩrĩri ta ici kũrĩa igũtũgereria ona kana kũrĩa igũtũkinyia. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩyo ĩna hinya. Mũndũ ũgwĩtwo Jesu Kristo akĩrwo nĩ andũ na uma gũkũ gwitũ nĩ tondũ Herode nĩ aragũcaria, nowe Jesu akĩrũgama na ũcamba wa matu-inĩ, amba oimĩtwo thutha nĩ thirikari ya matu-inĩ atĩ thiĩi mwĩre mbweyo ndĩgũka ũmũthĩ na rũciũ ngĩhunjagia ngĩingataga ndaimono, ithuĩ ikĩhonaga itumumu ikĩonaga, ngĩkaga ũrĩa ndatũmirwo nĩ Ngai njũke njĩke. Thiĩi mwĩre mbo icio iria Ngai yathanĩte, iria mũndũ ũgwĩtwo Samson anyitithanirie mĩting'oe agĩcikia ngano-inĩ ya Filisti. Rĩu ithuĩ tũtiĩthira na tũtiĩhuka, no nĩ ciĩrwo na imenye twĩho mũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ ngĩrutanaga ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtegũcenjia na ũrĩa ũtekũgarũrũka, Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Gũtiramakania kana cũguo arĩ mũrogi, gũtiramakania kana tataguo nĩ mũrogi, gũtiramakania kana mũtumia ũrĩa ũhikĩtio nĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ mũrogi, gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ. Tatĩmenya kĩgongona gĩa kwanyu, na wakĩmenya ũkĩorote na ũgĩcokie na thutha waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngetĩkia kwĩna Ngai ũgwĩka maũndũ merũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, na ngetĩkia kwĩna Ngai ũkũhotanĩra andũ arĩa marĩ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkagĩe na guoya kana wĩtigĩre, ndũkaigue wĩna ruo rwa ngoro, reke mũgambo wa Ngai ũrekererio. Ona arĩa mathĩnjagĩra ndaimono marekagĩrĩria mĩgambo yao hatharani na gũtirĩ kũndũ matwaragwo. Na ithuĩ andũ a Ngai nĩ tũtigei kũguoyohio, nĩ tũrekererie mũgambo wa Ngai witũ hatharani tũkĩmenyaga nĩ Ngai witũ tũrarĩrĩria, nĩ ũthamaki wa Ngai witũ tũraria ũhoro waguo, gũtekũmakania ũrĩa thĩ ĩno ĩngĩtũbangĩra. Igũrũ nĩ rĩtũbangĩire wega na thĩ ĩno ĩtũnyararaga nĩ tondũ tũtirĩ gwitũ kwega nĩ matu-inĩ. Na ngetĩkia ihinda rĩa kinya Ngai nĩ egũtũma maũndũ mothe magĩrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, ũkĩmenya kĩgongona gĩa kwanyu. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ thĩinĩ wa Atirĩrĩ bũrũri 6. Mwathani Jesu, oh, kenani
ndiotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Gukena ni uria ugeragio na akahotana na ndiretekia Ngai witu ni egũtũhotanĩra. Jakubu ngombo ya Ngai yarĩ ndungata na yathuritwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene Jesu Kristo, na niwe warĩithagia ngoro cia arutwo arĩa marĩ nao. Tondũ ngĩthoma ibuku rĩa Jakubu wega nĩ ũkũigua ũrĩa omagĩrĩria arutwo. Ariũ a ithe witũ, ariũ a ithe witũ, ndamũthaitha Mwathani arogocwo mũno, nĩ arĩ ciugo njega mũno cia kũũmĩrĩria arĩa metĩkĩtie na arĩa mathurĩtwo na makamũrwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges chapter 6 verse 1 gũthiĩ na mbere. Judges nĩ ndona andũ maroria nĩ ibuku rĩrĩkũ na gĩthũngũ. Atirĩrĩri bũrũri nĩ ibuku rĩa Judges chapter 6 verse 1. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Penina Watĩrĩ akiuga, Bishop, praise God, nikumbuke naumwa na miguu na mgongo, sema neno moja na litapona. Amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ruo rũrũ nĩ rũkume na rũgũthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Judges chapter 6 verse 1. Tũthiĩ na mbere. Ningĩ ningĩ ciana cia Isiraeli igĩgĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova. Nake Jehova agĩcirekereria, agĩcineana moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7. Mwathani arogocwo. Ciana ici cia Isiraeli nĩ ciatũraga ciunaga na ikararagia watho wa Ngai. Ũngĩciria ũhoro wa ciana ici cia Isiraeli, nyendo nyingĩ ciathiaga maruo-inĩ maingĩ mageragĩra maruo-inĩ rĩrĩa makararia na moima wega-inĩ wa Ngai. Mageragĩra thĩna-inĩ rĩrĩa makararia Ngai wa Isiraeli, Ngai ũyũ wa Jakubu, na mambĩrĩria kũinamĩrĩra Ngai ingĩ ng'eni. Ciana ici cia Isiraeli ciageragĩra ruo-inĩ na ikagereria nginya ciana ciao mathĩna-inĩ nĩ tondũ wa gũkararia uge wa Jehova Ngai. Tondũ nĩ ruo rũrĩrĩ rwa mbere kũnengerwo maathani nĩgetha mamathĩkĩre, no magĩtuĩka matuĩkaga a kũnyarara maathani maya, magatuĩka a kũmahiũrania ũrĩa mekwenda na makegwatĩra Ngai ng'eni. Na ciana ici cia Isiraeli rĩrĩa maremera Ngai, kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai amanengeranaga moko-inĩ ma thũ, thũ ici ikamanyarira, thũ ici ikamagera ngero, thũ ici ikamonithia thĩna. Na rĩrĩa meigua na memenya, rĩrĩa meigua na metaũkwo, meigua na memenya na metaũkwo, magacokerera Ngai wao. Ngai wao agoka, Ngai wa Isiraeli agoka na akahotanĩra ciana ici nĩ tondũ warĩ mwĩhĩtwa wa Ngai. Nĩ ndũthagĩrĩria ngona mwĩhĩtwa ũcio wa Ngai na ngaigua ngona korwo nĩ ta ihinda ta rĩrĩ mũndũ ona no atiganĩrie, tondũ mũthĩ ũrario werwo wĩke ũtiguo reka, werwo gerera tiho ragera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Na ciana ici nĩ ciaremagĩra Ngai, no nake Ngai ndaiguaga thĩna gũcirekereria moko-inĩ ma thũ. Ngai ndaiguaga thĩna gũcikũra na gũciruta moko-inĩ ma thũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ agĩcirekereria ũcio mũgambo, atĩ agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7. Rĩu ũmũthĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ
andå aya ndenda twĩcirie kĩrĩa gĩatũmire maneanwo moko-inĩ ma Amidiani na kĩrĩa gĩatũmire marekererio ihinda rĩu rĩa mĩaka 7 nĩ tondũ wa ũremi ũrĩa maremeire Ngai, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku na nĩ egwĩka maũndũ manene. Thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ gakoiga atĩrĩrĩ, nao Amidiani makĩhota Aisiraeli o kũmahota, mĩaka ĩno 7 makĩhatĩrĩrio mũno, mĩaka ĩno 7 magĩtorio mũno, mĩaka ĩno 7 makĩhotwo na makĩhinyĩrĩrio mũno nĩ andũ aya metagwo Amidiani. Na Amidiani makĩka maũndũ moru mũno kũrĩ ciana cia Isiraeli, kũmahatĩrĩria, kũhotomia ihoto ciao, kunina uhinya wao, makihotomia ihoto ciao, makimahatĩrĩria mũno na njĩra nditũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nacio ciana cia Isiraeli tathikĩrĩria ũigue, nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrio nĩ andũ aya na nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ andũ aya, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, igĩkĩenjera marima irĩma-inĩ, ona igĩthondekera ngurunga, ona mĩciĩ ĩrĩ na ihingo nũmu. Haha nĩ tũkwaria hanini nĩ ũndũ wa andũ acio a Amidiani. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, ciana ici cia Amidiani rĩrĩa mahotire Aisiraeli kũmahota, ciana cia Isiraeli nacio ikiumagara igĩthiĩ gwĩtũria marima-inĩ, igĩthiĩ kwĩyenjera marima, igĩthiĩ kwĩyethera kũndũ gwa gũtũũra, na igĩthondeka ngurunga nginya mĩciĩ-inĩ yao. Ngwĩciria nĩ nyũmba iria ithondekagwo ciĩna ma basement, kũhithĩtwo mũno, mũndũ ehithĩte mũno, na mũndũ ehithaga ũguo nĩ tondũ wa mũndũ ehithaga ũguo nĩ tondũ wa waganu, tondũ korwo nĩ umiranĩtie ngoro na Ngai, ona nyũmba yaku ndũngĩaka ngurunga, ndũngĩaka irima rungu, ndũngĩaka bakara na gũkũ ũguo thutha atĩ kũndũ mĩkora ĩngĩũka nĩ ũkwĩhitha, tondũ wĩna ma atĩ indo iria ũraka nyũmba icio nacio na indo iria wĩ nacio nĩ cia kũremera Jehova Ngai, na nĩ cia gũtunyana, na nĩ cia kũiya county government-inĩ, nĩ cia kũiya thirikari-inĩ, nĩ cia kũiya makambuni-inĩ, nĩ cia kũiya macukuru. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga wĩyakĩre nyũmba nene no keyakĩra ngurunga na gũkũ rungu, kũndũ atĩ ona indo icio mangĩũka gũgwetha magĩgagũkinyĩra nĩ megũikaranga. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩyenjera marima, nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩyakĩra manyũmba manene, makairigwo wega na magekĩrwo ihingo nũmu, ona magekĩrwo electric fence. Angĩ matiĩkĩraga ci cia kũgemia, no nĩ kũrĩ mekĩraga ci cia kũgemia tondũ nĩ marona ng'ania nĩ arekĩrire, no angĩ mekĩraga me very serious, na electric fence iyo ĩgekĩrwo wega mũno kuma kona ĩno nginya kona ĩrĩa ĩngĩ, nĩ yagũkuonia atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ndunyĩte indo ciake atua gũka kũgerera haha akanyitwo coku na akahũrwo coku. Ngai witũ arotũteithia nĩ tondũ wa kũremera Ngai, nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ tondũ wa kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ andũ arĩa marĩa Ngai nĩ magitagĩrwo nĩ igũrũ, nĩ mamenyagĩrĩrwo nĩ Ngai, nĩ matũragio nĩ Ngai, na nĩ maikaragio nĩ Ngai. Kũndũ kũrĩa kwĩna thayũ wa Ngai na kwĩna wega wa Ngai, ona gwakĩtwo nyũmba nene na thaka, ũkoraga karũgiri-inĩ karũgiri kahana ũguo gatũmahũa, na ũkarigwo atĩ andũ maregete kũiriga mũciĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ matirĩ na thĩna na matirĩ na ruo, na matirĩ na gũtirĩ mũndũ matunyĩte kĩndũ gĩake, magĩaka mũciĩ ũcio, makĩiga tũgombe tũu, ona ũgakorwo tũgombe twakĩirwo na tũmĩtĩ twa gũkĩrania ũguo, nĩ tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na guoya, tondũ kĩrĩa nakĩo nĩ gĩkũrangĩrwo nĩ Ngai, nĩ gĩkũmenyererwo nĩ Ngai, na nĩ gĩgũikario nĩ Ngai. Ciana ici cia Isiraeli igĩkĩyenjera marima irĩma-inĩ, ona igĩthondeka ngurunga, ona mĩciĩ rĩ na ihingo nũmu, magĩaka mĩciĩ na ihingo nũmu mũno cia cuma. Ngwĩciria yakoragwo ĩ gauge 16 kana gauge ĩrĩa ĩkĩrĩ igũrũ mũno, makĩyakĩra ihingo ici nũmu nĩ tondũ nĩ makararia Ngai, nĩ moina watho wa Ngai, nake Ngai nĩ amarekereria moko-inĩ ma andũ aya meĩtaga Amidiani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mĩciĩ ĩrĩ na ihingo nũmu, magĩaka mĩciĩ ĩrĩ na ihingo nũmu. Tarĩu ũngĩtuĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe marĩ thirikari-inĩ, mũndũ wanaiya kĩndũ gĩa thirikari, ũngĩingĩra gwake no ũmwethe ũmwage, ũngĩingĩra gwake no ũmũcarie na ndũmuone na gwake, na nĩ arakuona rĩngĩ arakũrorera ũguo. Mwathani arogocwo mũno. Ihingo ici igĩkĩrwo nũmu ona ihinda rĩu, na ti hĩndĩ ciambĩrĩria gwĩkĩrwo, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ngũtĩĩa Ngai wa Isiraeli, tondũ gĩkuũ rĩrĩa gĩatua gũka gĩtimakagio nĩ electric fence, gĩtimakagio nĩ perimeter wall ĩyo wĩkĩrĩte,
wakite gitimakagio ni bakare wakite na gukurungu kana ngurunga icio wakite rungu rwa nyumba giokaga kihitukite icio ciothe tondu kirekereirio ni Ngai gigoka hari uri witiranitie gigakwira ihinda riaku ni ikinyu muru na mwaro ithe witu huruka uhoro Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuohora mawaganu-ini nigetha tutige gwika maundu maria matangigocithia Ngai na twehere cioho-ini ici cia kwiyenjera marima kundu kuriku muno cia kwihingira muno na gwikira ihingo numu nigetha Ngai witu akorwo ari hamwe na ithui tume waganu-ini uyu nigetha waganu ucio wathenga thiini witu Ngai witu ni ekurekereria security makiyenjera marima yenjera ngurunga nyumba ciao magikira ihingo numu ni tondu wa gwitigira andu aya meitaga Amidiani. Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe na no tuthiite wega na ngwiciria ni uranyita na ni uratwarana hamwe nani na gwikinya atiri ati hindi iria Aisiraeli makorirwo mahandite irio Amidiani magagithie bururi wao me hamwe na Amaleki ona ciana cia mwena wa irathiro magikiambata makahurana nao. Ngai witu ni mwihokeku. Aisiraeli riria makoragwo makihandite irio makinyitana na andu ametagwo Amaleki na Amaleki umenye ni rurire na ruo rurio na mathina maruo. Ngai witu ni mwihokeku ona cio ciana cia mwena wa irathiro magikiambata makahurana nao. Kamari-ini gaka na karoiga atiriri na magikiamba hema ciao mamang'etheire magigithukia irio iria ciari migunda kundu guothe o nginya Gaza. Gaza ririkane gucia ni kuririkana uhoro wa mundu wetagwo Samson ni ukunyita wega na kuo kuu bururi wa Isiraeli matigana gutigia kindu ona kimwe kingituria mundu ona ari mburi kana ndegwa ona kana ndigiri no ririkane kiria kiratuma mundu ogwitwo Samson agũithio ni kigongona kia umaraya ungitwiria kihumo gia ithe na nyina na kihumo kia guka wa Samson ni ukuigwa ni tuguthoma uhoro ucio na ni tukuwetha uigwe na ni tukumenya uyu ta ukuwega no nyite uhoro wa menya kigongona gia kwanyu gitia makirio nginya ni Samson na gitia gutia bakaniria wa muhirigo uriku no kihumo giake kiari na thina no Ngai witu ni agututeithia na nitugutaukwo maundu-ini maya mothe. Maandiko makoiga atiriri ati gutiri kindu giatigirio ati Isiraeli matigana gutigia kindu ona kimwe kingituria mundu ona ari mburi kana ndegwa ona kana ndigiri. Indo icio ciothe magithukia irio ciari mugunda makiananga indo iria ciari kuo matigana gutigia kindu kingiteithia mundu ona kana mburi ona kana ng'ombe ona kana nguku gutiri kindu giatigarire tondu nio mathire guthukangia indo icio. Kamara-ini ga gatano nigukorwo mambatire kuo na uhiu wao ona hema ciao magigitonya bururi ucio matarie o ta ngigi ni kuingiha. Andu acio ene ona ngamira ciao matiatarikaga nao matonyire bururi ucio nigetha makawanange biu. Matonyaga bururi ucio nigetha makawanange, matonyaga bururi ucio nigetha makaugere ngero, tonyira bururi ucio matarie ta nyamu ici cietagwo ngigi na ndire kana ngigi ni ciathirire bururi witu wa Kenya. Ndirigite anga kwirorera news no Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega. Kwende gwatwikire cia kura ni irakua na ndikimenya guria gwacokire gugigithie no Ngai witu no mwihokeku na ni wega kwi Ngai ni tondu maundu maya mothe ndahithite andu ake ndundu. Ati maandiko makoiga atiriri Kamara-ini ga gatandatu Aisiraeli magikihinyario muno ni Amidiani acio nacio ciana cia Isiraeli igikaira Jehova. Hau niho ngwendaga tukinye na tunyite muno. Isiraeli ligikinya handu likihinyario ni Amidiani, kuhinyario na haha niho ndirenda tutwarane hamwe nawe. Gatagati-ini ka meciria-ini maku nio hinyaragio ni maundu maria makurigiceirie, nio hinyaragio ni maundu maria magiragia uhote gwika o wega mutheri. Ni kuri andu matuaga matua mega na marumu makurugama wega-ini kia wa Ngai no ni mahinyaragio ni maundu maihumo ciao, ni maundu ma waganu wao wa kuma kwao mucii, ni mahinyaragio ni undu wa kigongona gia kwao mucii. Menya kigongona giaku
kiria gitumaga uhinyario, kiria gitumaga uhinyare, kiria gitumaga uthinike, kiria gitumaga wage thayo, na kiria gitumaga wage gikeno. Kiugo ni giki kuhinyara, magikihinyario muno ni Amidiani. Na hau niho ndenda twambiririe uhoro witu. Magikihinyario muno ni Amidiani acio. Muno na mwari wa ithe witu, ni kuri maundu makuhinyaragia tondu ni ucokagiriria indo ciaku muno na thigino nyingi na ruo runene na gwitungumania kunene. Wacokaniriria mbeca cia kinya cia kaploti, wathie kugura kaploti kau ugakora ni watunywo na ni wahenio. Menya kigongona gia kwanyu, na riria wakora ni watunywo, undu ucio ni ukuhinyaragia muno meciria, undu ucio ni ukuhatagiriria muno ngoro-ini yaku, undu ucio ni ukwagithagia thayo, ona ni ugeragia gukoma ukaremwo ni tondu wa kigongona giki gio tunyani kiingirire thiini waku, giokire moko-ini maku, na moko maku ni mori gwetha na gucokaniriria. No na kio kigongona kiria wi thiini wakio, kigongona gia kwanyu, kio wacokaniriria guka gugutunya na guka guheria indo icio moko-ini maku nigetha uthate. Ni tondu kwa gukorwo kuma kihumo, andu aria maguciarire na muhiriga-ini uria wi thiini waguo ni maiyaga mahiu mene, ni maiyaga indo ciene, ni maiyaga migunda ene. Ta migunda ni anatunyanwo muno ni macibu bururi-ini wa Kenya, ni anatunyanwo muno ni madio maria mari ma mbere bururi-ini wa Kenya. Ugakorwo kigongona giki ni kiarugama na ni gia kuhinyiriria muno. Urore kwanyu kana ni mwari igweta, na ngikorwo mwari igweta wende kumenya atiriri guka witu ucio watumite tukorwo tu igweta ri migunda iria nayo ri na iria turagairwo ri yoimite ku ni gutunyanwo yatunyanirwo nawe ri kuri atiriri ndagika-ini na ithaa riri ri kirio yetha ri ni kirakuhatiriria muno tondu urathie gucokaniriria kindu ugakora ni watunywo na ni kiahinyara muno. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotwika maundu mega. Ni njuĩ andu ni mahinyaritio ni maundu maria mamarigicĩirie. Ugathie ugakoraga ni mwanake ni athomithio wega ni aciari ake, ni arihirwo university, ona angi ni magitwaragwo magathomera mabũrũri ma nanja, no agikinya kuria bũrũri wa nanja agathie akeingĩrania na ikundi itiganĩte cia mawaganu matiganĩte. Ugakora ni ingira kigongona-ini kia Geism na ndari undu ungi arenda kumenya, ni kama arenda kuhikio ni Njoroge. Ugakora ni aingĩrania nakio no ugakora ni aingĩrania na undu ucio muno. Undu ucio wawiciria wi muciari ugakuhinyiriria ugatuma uhinyare muno. Amidiani magituma Aisiraeli mahinyare, magituma morwo ni thayo, magituma mage gikeno. No hinya wa Ngai witu no ukuonekana tondu thakame iraitĩkire mutharaba iguru iratharia maundu maya mothe na igwika maundu mega motugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ugakora ni muiritu nieka uhiki muthaka muno, no hiki munene muno, no hiki ucio ugakorwo wikirorerwa, no kaingĩrio social media-ini, no koyo nginya na makinya. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watinirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Andere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ, mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na
rwajora ni munene Herode momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akwĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Igi na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa mandĩkaga message cia gũtũmĩrĩria Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega na Ngai amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ ndona inyuothe nĩ mwarĩtie na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ aiguĩte nĩ gũkũbatara backup nĩ tondũ nĩ thitima ciora na ciora o rĩmwe na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhe backup na nĩ gũkorwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi tondũ wĩra ũyũ nĩ wake na no nginya ũrũgamie ũrĩa arenda kũũrũgamia gũtiagaga challenges icio no nĩ tũiganagĩra nĩ tondũ wa Mwathani nĩ thitima ciora ingĩhenania ngwĩre nĩ internet ciora o rĩmwe na ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega na tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte na generator na nĩkĩo twakorwo tũgĩcokereria na Ngai agocwo mũno twĩ thĩinĩ wa Judges chapter 6 verse 1 na tũkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ga ithathatũ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na backup tondũ generator iki ti njiganu na ngetĩkia Ngai witũ nĩ ekũmĩheana tondũ nĩ ya kũruta wĩra ũrĩa wĩ wake na amĩheana no tũgũkena na no tũgũkĩgoca Ngai mũno mũtirĩ noticaga na thitima ciora mũtirĩ noticaga maũndũ ta macio maũndũ macio mothe me mũbango-inĩ wa Ngai
na tondu kuri andu aria Ngai ehokeire kurugama na wira ta Cornelio we wihokeirwo ni Ngai kurugama na wira uyu itikira kurugama naguo na ngikona witikira kurugama naguo namba yakwa ya thimu niyo 0720 44 34 64 kana 0722 47 470 544 na nyohitetie na mbere Mr. Jenga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kana mabũrũri marĩa mahũthagĩra M-Pesa nĩ kũrĩ na paybill number 41981 na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega ma ũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ tũkũbatara backup na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ ekũmĩheana tondũ nĩwe mwene wĩra. Njugaga tũtirĩ harambĩ tũgeka, no mwene wĩra nĩwe providaga indo cia andũ arĩa maramũrutĩra wĩra. Ũguo Ngai a provide indo cia andũ, indo iria tũrabatara cia kũmũrutĩra wĩra. Ona thigari citũ cia bũrũri wa Kenya matithiaga kwĩgũrĩra uniform, ona iratũ na thogithi magũragĩrwo nĩ mũthamaki wa bũrũri tondũ nĩ wa mwena-inĩ ũcio wa kĩkosi kĩu gĩa gũkĩrũgamĩrĩra wĩra ũcio. Ngai witũ arokĩgocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona gũtuĩka ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho nĩ nditũ na nĩ njũĩ ndaimono no irakare mũno tondũ Saitani ndendaga andũ a Ngai makĩhoka na ndendaga andũ a Ngai makĩigua ũhoro wa ma, no nĩ tũkũigua na nĩ tũkũũmenya na nĩ tũkũũtaũkwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aisiraeli magĩkĩhinyario mũno nĩ Amidiani acio, nacio ciana cia Isiraeli igĩgĩkaĩra Jehova. Nĩ ũhinyarĩtio, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũkũhinyarĩtie nĩguo ngugaga no ũndũ ũyũ ũkũhinyarĩtie rĩrĩa wakũhinyaria ũrekaga ũhaice igũrũ, wahaica igũrũ hagakorwo he rebota kĩraga, ukona nĩ waiga biacara nĩ ya piki wega, nĩ yathiĩ wega, ukambĩrĩria gwaka kanyũmba gakinya rento, biacara ĩkagwa, mwaka ũcio ũgathata, maũndũ mothe makahotoma. Ugakorwo nĩ wahinyario nĩ ũndũ ũcio, ugakorwo nĩ wahatĩrĩrĩka ũndũ-inĩ ũcio. Na nĩ ndamwĩrire gatagatĩ-inĩ ka manyũmba marĩa mothe makagwo na manyũmba maya makagwo manene Nairobi, ũkoraga nĩ kũrĩ kĩgongona kĩretia thakame, ũgakoraga bundi aragwa kuma igũrũ akagwa thĩ na ũgatuĩka gũthwo nĩ thitima na nĩ akua. Ũgakoraga nyũmba icio nĩ irarutĩrwo magongona maritũ mũno na magongona me thĩinĩ mũno na mehithĩte tondũ nĩ marabatara thakame, tondũ andũ acio nao makaga mĩthingi yao ũguo. Ngai witũ nĩ atũteithie igongona iria twĩ thĩinĩ wacio kana igongona iria twekorirwo nĩ twaciarwo thĩinĩ wacio rĩrĩa twambatĩra igatiga gũtũgũithia, tũgatiga kũhatĩrĩrĩka meciria, tukaga kũrwara depression, tukaga thĩna wa ngoro, tukaga thĩna wa meciria nĩ tondũ wa kũhinyario nĩ ũndũ ũcio twĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ tũkuma ũhinyaru-inĩ ũyũ, nĩ tũkuma ũkunderu-inĩ ũyũ tondũ nĩ harĩ na ũrĩa tũgũkaĩra na nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no ũcio twamũkaĩra nĩ egũtũigua na nĩ egũtũthikĩrĩria. Ngũmwĩraga nĩ ũgũthomithia mwana arĩ wa mwanake kana arĩ wa mũirĩtu, nĩ ũgũthomithia ciana, ũgakoraga mwana ũcio athoma arĩkia no maratathi make matũraga rungu rwa gĩkondoro, maratathi make matũraga wardrobe-inĩ, gũtirĩ ũteithio mamũteithagia nĩ tondũ kĩgongona kĩu kana kĩgongona kĩrĩa kĩmũthomithĩtie ti kĩgongona gĩa gũtherema. Wĩra nĩ ũrutĩte mũritũ, ũndũ ũcio wĩ mũciari ũgatũra ũkũhinyagĩrĩria mũno meciria. Nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkuma ũhinyaru-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ njĩra nĩ nyoneku na njĩra ĩrĩa yonekete nĩ ya gwĩtigĩra Ngai, njĩra ĩrĩa yonekete nĩ ya gwathĩkĩra Ngai, njĩra ĩrĩa yonekete nĩ ya kũigua mũgambo wa Ngai na kũũthikĩrĩria wega ũtarĩ na nganja na kũũtaũkwo wega ũtekũmakio nĩ ũrĩa ndaimono ibangĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maũndũ marĩa makũhatagĩrĩria marĩ ma mũthuri waku, marĩ ma mũtumia waku, marĩ ma ciana ciaku, ũndũ ũcio hinyaru-inĩ ũcio nĩ ũkuma thĩinĩ waguo. Nĩ ndĩretĩkia andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, aingĩ aitũ nĩ tũhatĩrĩirio nĩ maũndũ na mangĩ tũtihotaga kwaria tondũ mena hau ũguo ngoro-inĩ thĩinĩ. Ũkona kĩũndũ kĩrĩa gĩekĩka nĩ kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida, ũkona maũndũ marĩa marekĩka nĩ maũndũ matarĩ ma kawaida, ũgekoraga nĩ wacokanĩrĩria indo no nĩ ciahurunjũka na riũa rĩmwe. Ũndũ ũcio nĩ woka na nĩ wathira tondũ kĩgongona gĩa kwanyu gĩtiĩtĩkĩtie atĩ nĩ harĩ rebo ũngĩkĩra. Kĩgongona gĩkĩ gĩtirekaga ũkĩre rebo ya 1000, no nĩ tũgũkĩra rebo-inĩ ĩyo, nĩ tũgũkĩra cioho-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwa gũkorwo kwĩ mĩgambo yaririo ĩkũhinyagĩrĩria mũno na ĩkũhatagĩrĩria mũno, toguo Aisiraeli mahinyaragio na mahatagĩrĩrio nĩ andũ arĩa metagwo Amidiani.
no ihinda rĩrĩa meiguire na magĩtaũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ mararia ũhoro wake, na magĩtaũkwo nĩ Ngai wa Isiraeli, makĩmwĩta Ngai, nake Ngai ũyũ akĩmaigua na akĩmathikĩrĩria, makiuma kĩoho-inĩ kĩu gĩa kũhinyario nĩ Amidiani. Na ndũkanone kĩndũ kĩũru ta mũndũ kũhinyario nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩaga, gĩgakũhatĩrĩria na mwena wa mũthuri, gĩgakũhatĩrĩria na mwena wa ciana, gĩgakũhatĩrĩria na mwena wa finance. Na ngetĩkia tondũ tũthomete nawe ũhoro wa finance ũkathĩ. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ maya maratũhinyĩrĩria. Tũmenye tũbatiĩ kũmenya kĩgongona gĩa kwanyu, menya kĩgongona gĩa kwanyu, menya kĩgongona gĩa kwanyu ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Tuĩria kĩrĩra wega nĩgetha ũtaũkwo ũrĩa guka gwĩkaga, kana mbũri iria rĩaga ciarĩ cia kũiya kana ciarĩ ciake, kana ng'ombe iria rĩithagia nĩ atukanagia na ciene rũũru-inĩ na ndorio nĩ mũndũ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega. No tũgathiĩ na mbere rũciũ ũhoro-inĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ nginya kamũra-inĩ ka mũgwanja, na tondũ nĩ ndĩmwĩrire ũyũ nĩ ũhoro gũkorwo ũkĩrũo naguo mũno ũkĩrona thitima ikiura, nĩ wega tũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩgetha ũrĩa igũrũ rĩrĩenda twamenya ũhoro wa igongona citũ, rĩtũhe direction ũrĩa tũkuma igongona-inĩ ici citũ, na nĩ tũkuma ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Na tondũ andũ nĩ marĩ ruo, tondũ matiendaga gũthama harĩa marĩ, Ngai atũteithie tũhote gũkinyũkia, tũtige kũhinyario nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie, tũtige kũhinyario nĩ maũndũ tũngĩhota gũthengera, kana nĩ maũndũ tũngĩhota kuma thĩinĩ wamo, na tũtige kũhinyario nĩ kĩrĩa kĩana hinyaria aciari aitũ, nĩ kĩrĩa kĩana hinyaria arĩa twĩtĩtwo ũndũ ũmwe, kĩrĩa kĩana hinyaria andũ a itũũra ritũ, kĩrĩa kĩana hinyaria your cousins kana your brothers, kĩrĩa kĩana mahinyaria. Ngai witũ nĩ atũteithie twehere thĩinĩ wakĩo kahora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Ngai witũ aromũteithia na aromwĩka maũndũ mega na aromũrathima mũno. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mũgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai, tũkĩmenya nĩ twarega kũhinyario nĩ Amidiani, nĩ twarega kũhinyario nĩ igongona ici cia Ngai ng'eni, nĩ twarega kũhinyario nĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wanahoywo nĩ aciari, mĩhianano manainamĩrĩra makĩrongoria ngai cia Baali ithuĩ tũtiarĩ kuo, makĩrongoria ngai cia mĩhianano ithuĩ tũtiarĩ kuo. Nĩ tũgwĩtigithũkania nacio na nĩ tũgũthenga thĩinĩ wacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ mũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ irorete gũkinya thaa ithatũ na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe mũno ona rũciũ programu-inĩ na ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkĩrana menya kĩgongona gĩa kwanyu, menya kĩgongona gĩa kwanyu, na wakĩmenya kĩorote no kĩeherere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha ũtige kũhinyario nĩ kĩgongona gĩkĩ, na watiga kũhinyario nĩ kĩgongona gĩkĩ maũndũ maku mothe nĩ mekũhingũka. Nĩ tũgwetha njĩra, na njĩra tũtingĩmĩona ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ kana ũhoi-inĩ wa mĩhianano, tũkũmĩona thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakena mũno mũno nĩ Josephine Kimani ũrĩ mwena wa Boston. Ngai akũrathime. Nĩ ndakena mũno nĩ Mary Lobby, Ngai akũrathime. Jokirabu, Ngai akũrathime. Anisia Njerũ, Ngai akũrathime. John Mwaura, Ngai akũrathime. Blessed Grace, God bless you. Ngai amũrathime mũno. Magdalene Wangũi nĩ ndakuona. John Mwaura, Morris Bogo nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Lobby, Baba Ted nĩ ndakuona. Ngai amũrathime mũno. Mĩrĩgĩtũ nĩ ndakuona. Margaret Wangari, Ngai amũrathime. Jokrahab nĩ ndakuona ndĩ mwena-inĩ wa YouTube. Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Margaret Wangari, Jokrahab, Blessed Lady, Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke maũndũ mega. John Mwaura roiga sure kuna penye tulikuwa tunajenga tukaambiwa nyumba kwa hiyo area ikifika second floor lazima mtu aguke akufe. Amen. Nĩ wega mũno kũmenya maũndũ ta maya, na nĩ wega mũno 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 hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Margaret Wangari, God give us revelation. Amen. Ngai amũhe ũguũrio na mũhe ũtaũku na ũmenyo na tũhe ũũgĩ wa kiugo gĩake. Margaret Wangari aroiga no sound, now is okay. Ngai witũ no mwĩhokeku. Stanley Manyi ũkoiga rwĩmbo nĩ rwega. Ngai akũrathime mũno. Margaret Wangui, we are great to be back. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Rekei tũhoe nĩgetha tũtũngane mũthenya wa rũciũ thaa 1:30 mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya Bishop John Gĩthirĩ, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online
kiria Ngai witũ arekereirie ihinda rĩrĩ ndũgakorwo na ruo na ndũgakorwo na kĩeha nĩ tondũ nĩ tũkũmenya kĩgongona gĩa gwitũ na twamenya kĩgongona wamenya kĩgongona gĩa kwanyu nĩ ũgũthenga thĩinĩ wakĩo na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wega no tugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu no nene wa Ngai ũmũtongorie no mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ we Jehova Ngai ũrũaga mbara no kahotana. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mahinyĩrĩirio nĩ magongona makwao Jehova nĩ ũkũmaruta thĩinĩ wamo na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen and amen and amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. No ngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa tũraga muoyo ndeithia na ũndũĩrĩre nĩ thengio nĩ kũhonokia na gũthura na kũnyamũra. Wega wa Ngai reke ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ndathĩrĩria Roho Mũtheru thĩinĩ waku akũrutage na agũthomithagie ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa arenda gũikara mahinda marĩa tũratũra na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũikara njĩra-inĩ cia Ngai. Tuonane mũthenya wa rũciũ wona tuiga wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo tũheo rwĩmbo rwa kuuma na ũngĩkorwo no wende kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ hena paybill number ĩ hau 41981 twina namba ĩngĩ hau 0720 443464 0722 47544. Wenda kwaranĩria naniĩ kana kũũria kĩũria gĩothe nĩ ũkũũria na nĩ ngũgũcokeria ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia. Wĩtĩkie kana ũrege wĩtĩkĩre kana ũkararie ngũkwĩra ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Tũhe rwĩmbo rwa kuuma tume kahora tũtekũhatĩkana. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Goodbye, good night. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano
twendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa roho mũtheru.